Kwambĩrĩrio gwa tabarĩra ĩno ya ũtambia wa maĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ thirikari ya kaunti nĩ gĩkeno kũrĩ aikari arĩa kwa ihinda iraya makoretwo magũmĩirwo nĩ wagi wa maĩ na ũguo makahũthĩra maĩ marĩ na gĩko. Kũringana na gavana wa igũrũ, mĩciĩ 30,000 nĩyo ĩtanyĩtwo nĩ gũkinyĩrwo nĩ maĩ maya mĩciĩ-inĩ yao, thirikari yake ĩkĩiga keheri-inĩ ciringi milioni 100 cia tabarĩra ĩno. Tumeweka milioni 100 ili tufikishe maji upande zote za Mwea, na nashukuru sana wabunge wa Mwea kwa ile kazi ambayo wanafanya, na sisi tumeshirikiana mwaka huu tutoe hiyo milioni 100, maji fike mahali itafika. Mwaka huu mwingine kama itakuwa imefika kila mahali, tutaongezea milioni nyingine 100 kabla tujamaliza term yetu ya 2 term, si ndio? Wona tabarĩra ĩno yarĩkĩrĩra, Waigũrũ augĩte kwĩra tabarĩra itiganĩte cia maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, gĩcunjĩ kĩa 78% kĩa mĩciĩ megũkorwo na maĩ matheru wadi-inĩ ciothe 8 na kũnina thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo wa maĩ. Nĩtũkenete mũno tondũ nĩtũkũgĩa na maĩ matheru kuma rĩrĩa twarutire gũikara gũkũ tũtũire tũnyuaga maĩ ma kanaro, no rĩu nĩtũkĩreheirwo maĩ matheru. Ũguo project ĩno nĩtũmĩkeneire na andũ a gũkũ nĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa maĩ maya matheru. Ũguo nĩtũgũpongeza gavana witũ na agĩthiĩ na mbere na to gũkũ to haha tu, maumĩte Okandongu mathiĩ nginya Mũtithi na nĩmegũkĩingĩra icagi ingĩ irĩ gũkũ. Ũguo andũ othe nĩmakenete mũno. Tũkenetio mũno nĩ project ĩno, tũrehe maĩ matheru, tũratecekaga mũno na ciana nyingĩ cirarwara kwa maĩ matheru, na twacoka twakena mũno ta youth nĩ kuona wĩra ũyũ. Twathiĩ tũrore ciana wega, tũthomithie ciana na ciana cicokete cukuru rĩu. Niĩ kuma ndaciarirwo ndirĩ ndona maĩ ma mũberethi, nĩ ndamonera gũkũ tũnyuire maĩ ma kanaro na matũrwaragia mũno mĩrimũ ta korera na bilharzia. Agĩthũrima tabarĩra ĩno, Minister wa maĩ James Kinyua Mũtugi augĩte gĩcigo kĩa Mwea na makĩria icagi-inĩ aikari matirĩ makorwo na maĩ ma mĩberethi na makoretwo makĩnyua maĩ kuma mĩtaro-inĩ ya Canal, ĩrĩ tabarĩra ĩno yũkĩte kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Kuma itũra rĩa Mũgaa nĩtũkenete nĩ kũreterwo maĩ matheru. Mbere tũranyua maĩ mate mega ma maeka, makanaro me kũraihu matiratũkinyagĩra. Rĩu nĩtũkenete tondũ project ĩno ya Waigũrũ nĩtuĩkĩte ya gũtũkinyĩra na tũgacokia ngatho. Aikari magĩkenera tabarĩra ĩno maugĩte gĩcigo gĩkĩ gĩkoretwo kĩgũmĩirwo nĩ wagi wa maĩ, ũndũ ũracũngĩrĩirie makagũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko, ĩndĩ rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa kũnina thĩna ũyũ. Tũire na mĩrimũ gũkũ ya bilharzia nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ mathũku, typhoid na moimba. Nĩ andũ nĩmakoretwo makĩhũthĩrwo na mbia nyingĩ ona twakĩendia mũcere nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ mena gĩko. Ũguo ũhoro wa health ndũrarĩ mwega, no rĩu nĩtũragĩkena tondũ ndeto icio cia ndawa nĩ igũthirathira, ũguo mbia citũ mũhuko nĩ igũikara. Na no kũrĩ na ũhoro wa gwaka wea nĩ kũrĩa intake kũrenovate wea ya Nyamindi nĩgetha to make sure Nyamindi nayo nĩyahota kũrehe maĩ mũrandi-inĩ ũyũ wĩtagwo Mwea Makĩma na wĩingĩ, nĩgetha andũ arĩa me Mwea taũni, andũ arĩa me rũgongo rwa Kĩmbĩmbĩ, andũ acio nao manyue maĩ matheru. Koguo tũratanya atĩ nĩtũgũkorwo tũkĩhe andũ a Mwea specifically maĩ kũhĩtũkĩra mũrandi ũyũ, andũ ta 100 families kana households families 100,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.